Thutha wa minista wa ugima wa mwiri Susan Nakhumicha gucokia cira riko gutetia itua ria igoti inene ria kurugamia kurutithio wira kwa watho wa kigina kia ugima wa mwiri wa muingi, acirithania atatu a igoti ria gucokia macira riko nimetikiritie thirikari kurutithia wira watho uyu na guteaniria itua ria igoti inene. Acirithania Patrick Kiage, Pauline Nyamweya na Ngenye Macharia maugite muingi ni uguthie na mbere na kuherithika akorwo watho uyu ni uguthie na mbere na kurugamio. Itua-ini riria marekereirie umuthi, acirithania aya maugite ni marugamitie itua ria igoti inene ria kugiria kurutithio wira wa watho wa kigina kia ugima wa mwiri, watho wa ugima wa mwiri wa muthingi na watho wa kwamukira motungata ma ugima wa mwiri kuhetukira nenda-ini. Ona gukihana uguo, icunjĩ ithatu cia watho wa kigina kia ugima wa mwiri wa muingi iguthie na mbere kurugamio nginya riria cira namba E984 wa mwaka wa 2023 uria minista Susan Nakhumicha acoketie riko uthikiriirio na utuithanio. Icunjĩ ici ni hamwe na gicunjĩ kia 26 muraini wa gatano kiria giathanite no muhaka mundu eyandikithie na akorwo mumemba wa kigina kieru kia ugima wa mwiri niguo kumuhotithia kwamukira motungata ma thirikari. Gicunjĩ kingi kiria gitekurutithio wira ni namba 27 muraini wa kana kiria kiugite mundu no amukire motungata ma urigitani akorwo ni araruta mbeca kigina-ini kia SHIF na ndagakorwo na thirĩ o wothe. Gicunjĩ gia gatatu kia watho uyu kiria kirugamitio ni gicunjĩ namba 47 muraini wa gatatu kiria giathanite Akenya mandikithio weru niguo kwamukira motungata ma thibitari. Kumana na itua riri, Akenya othe aria mandikitwo mawira makwambiriria kurengwo gicunjĩ kia 2.75 kia mishara yao, mbeca iria ikwerekerio kigina-ini kia ugima wa mwiri wa muingi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Njambi Wanjaũ.